kiuria kiega very genuine akuria kana ni uri waigua ritwa Kidiki bururi-ini wa Gikuyu tiga riu Meru kana ni uri waigua ritwa Kidiki bururi-ini wa Gikuyu. The truth is that gutiri kiuria giakwa ni riri ni uri waigua ritwa Rigathi bururi-ini wa Gikuyu ira mundu mwa kwandikire hau handu arira aigua ritwa Rigathi bururi-ini wa Gikuyu. Ritwa Rigathi ni ritwa ria Mumiru na Gachagua ni Mumiru, Rigathi ni Mumiru na ithuĩ nĩtũĩ cia Rigathi ndũngĩtũhe. Rigathi ni Mumiru na wewe mũmbunge wake ni mũmbunge wake Rigathi ni Mumiru koguo agĩkorwo gwacenjanirio Mumiru na Mumiru rĩ thĩna wĩha. Angĩkorwo gũtirĩ kwa iguĩka ritwa Kidiki ũgĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ uhoro wa gũtirĩ igai rĩa cenjanirio gũtirĩ handũ igai rĩa cenjanirio gĩtĩ kĩu gĩathĩirio kũrĩa kĩaumĩte kũrĩa Meru tondu maritwa ni marahana gĩtiumĩte kũrĩa kwa nyũmba wewe ithe mũtiaria uhoro wa maritwa ithe ndiage gũtarĩria Kidiki ni ritwa rĩa Meru Rigathi ni ritwa rĩa Meru thĩna wĩha ndagĩtuĩtwo kũ kwao mũkũkũ tiwĩtwo we ũgĩthiĩ harĩa Kĩamariga thĩinĩ wa ward ya Rũgũrũ ũkore mbarĩ cia Kidiki hau ukore mbarĩ cia Kidiki Kĩamariga kũrĩa Rigathi kwao hau Kĩamariga mbarĩ cia Kidiki ciĩ hau koguo mũngĩrehe mũthako ũyũ wa Ngoyo umĩte gũkũ Ngoyo umĩte na gũkũ na ithuĩ no tũmwĩre ũyũ nĩ gũkũkĩtwo nake nĩ Mumiru.